Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa mũnene wakĩo nĩ former president Uhuru Muigai wa Kenyatta kũgerera General Secretary Jeremiah Kioni nĩ matangathĩte na makauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa makarũgamia ta president kana mũndũ ũrĩa maranyita mbaru ta president mwaka wa 2027 is none other than Fred Matiang'i. Marauga Fred Matiang'i nĩe makanyita mbaru na nĩe mararũgamia ta president na kĩama kĩu kĩa Jubilee na nĩye aga contest na andũ arĩa angĩ makarũgama. Atongoria a Gĩthii matongoretio nĩ Senator Onyonka, aingĩ anyu nĩ njũĩ nĩ mũĩ Senator Onyonka, he is very vocal na nĩ aragia mũno, nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra Ruto na njĩra ĩmwe nene mũno, nake nĩ augire ũũ that thĩinĩ wa Gusii community they have candidate and their candidate is none other than Fred Matiang'i. Koguo andũ arĩa makoretwo na ũcemi mũingĩ mũno tondũ na baba Raila Amolo Odinga nĩ akoretwo na ũcemi kũrĩa, Ruto mwaka wa 2027 nĩ na ũcemi. So the moment Matiang'i arũgama kũrĩa nĩ kweheria andũ acio thĩinĩ wa region iria kana still no kweheria ruta cia kura cia Ruto iria onete Kisii. Now ladies and gentlemen, no nginya kũngĩkorwo na game plan, no nginya andũ mangĩbanga. Kwĩna andũ ta Kalonzo tondũ nĩ makoretwo makĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, kwĩna Matiang'i, Rigathĩ wa Gachagua nĩ manyitana na Karua, na Western kwĩna Natembeya. These people magĩrĩirwo ma join hands, to kũ join hands tu. Andũ aya kwĩko nĩ Kalonzo nĩ ambe abange nyũmba yake kũrĩa Ikamba-inĩ. Amĩbange wega ũrĩa tũrona Rigathĩ wa Gachagua agĩbanga nyũmba yake gũkũ thĩinĩ wa Central Kenya. Matiang'i aingĩre ground na abange nyũmba yake wega kwĩko nĩ Kisii, abange nyũmba ĩyo yake wega. Natembeya ona agĩbangaga Trans Nzoia bado akona influence ya kũndũ gũgwĩtwo Western Region. O mũndũ abanga nyũmba yake wega, o mũndũ akorwo na usemi gwake, ĩgetha kura ici citikanathi kũndũ kũngĩ, ĩgetha andũ aya manoka na coalition, gũtirĩ kura cia region ĩyo cigathiĩ kũndũ kũngĩ, makaria na usemi ũmwe na msimamo ũmwe. Ũguo nĩ gwakorwo na impact nene mũno na nĩ kũhũthĩire Ruto nĩ agathiĩ mũciĩ. No andũ aya maga gũbanga kwao, you have to plan your house first. No nginya kamũira ũthiĩte kũrĩa kũngĩ wambe ũbange gwaku, gwaku ũkorwo na usemi ĩgetha ũkiuga nĩ kumagara gũthiĩ kwaria kũngĩ gwaku already wĩna usemi, ndũngĩthikĩrĩrio kũngĩ gwaku kwaraganĩte. Atĩrĩrĩ, we ũngĩkorwo ndwaiguana na mũtumia waku ĩ, kana mũhĩtanĩtie mũkahĩngĩcana mũtumia akora ĩ, neighbor mũtumia wake makorwo makĩrũa na mũthuri ĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ kũmacokanĩrĩria na gwaku already nĩ gũthũku? Ona matingĩgũthikĩrĩria, megũthikĩrĩria atĩa nawe nĩ ũremetwo nĩ gũbanga gwaku? True. So you have to plan your house. Wabanga nyũmba yaku ĩgetha waumagara kũrĩa kũngĩ nĩ ũgũthikĩrĩrio tondũ already nĩ ũbangĩte kĩ gwaku. Itanya rĩa Uhuru kuga nĩ ekũnyita mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i guoko no itanya rĩega by the way, ti itanya rĩũru. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, all these people are mentioning Matiang'i, Gachagua, Martha Karua, Kalonzo, acio Natembeya na arĩa angĩ megũka, they must come with a coalition. Na moka na coalition ĩno mambe igo yao ĩikũrũke. Jubilee ndigwĩciria nĩ ĩgũkorwo na influence thĩinĩ wa Mount Kenya because it's not active. Ũndũ ũrĩa ũgũtũma Jubilee ĩkorwo ĩ active as the way we go forward nĩ Rigathĩ wa Gachagua mageithanie na Uhuru. That's how tũngĩona ĩgũkorwo na influence na yũkũkĩre nĩ ĩrĩgwetagwo mũno. No maga kũgeithania bado nĩ hegũkorwo na gathĩna. No nginya mambe mageithanie ĩgetha tuone thabarĩ ĩno tũrathiania hamwe, ĩgetha moke ma form coalition Igo maige thĩ, maige flag bearer wao mũndũ ũkũiguĩkana Kenya yothe Na mũndũ ũkwendekana mamenye nũ ũgakorwo wĩ deputy na mebange mabange na makona MOU mandĩkanĩre twaingĩra president, deputy president, na mabange thirikari MOU iwe safi na matie MOU ĩyo. That's how things will go on. No mauga atĩ mũndũ athiĩ na njĩra yake, Ruto atapenya katikati yao, but they must come with one person. They must bring one candidate na ũrĩa makona nĩ ena hinya wa kũinũkia Ruto. Otherwise magũka na candidate ũcio ũmwe, magũka na candidate ũcio ũmwe, megũkorwo makĩingĩria mwaki-inĩ and they will not be able to win this, what we call, matingĩhota gũcindana na Ruto, but they have to come together. No kĩama kĩa Jubilee ngĩona still nĩ kĩagĩrĩirwo gĩ na magĩkĩraga candidate wao Matiang'i. But I think, from my point of view, ndona atĩrĩrĩ, Matiang'i te gũkorwo akĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee, ndona rĩrĩ te kũheo direct ticket na kĩama kĩa Jubilee, na hihi nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ, handũ ha gũka na kĩama kĩngĩ, to kĩama gĩkĩ nĩkĩo warĩ minister ĩ, nĩkĩo watongoragia ĩ, korwo wĩ rũgama na kĩama gĩkĩ. I think nĩguo marĩtie na Uhuru na mekwaria ũguo ĩ, maybe kuko na plan zao zenye wako nazo, we don't know, but let's wait and see, tuone vile mambo itakuwa. Gũkũ nĩ kwa Q Podcast. Maoni manyu na meko, ladies and gentlemen, ndamũne gĩtĩo kĩnene mũno mũtuĩke a gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, to channel ĩrĩa irokĩra na njĩra ĩtinene mũno, na ĩno nĩ channel ya politics ya kuma thĩinĩ wa Mount Kenya region. Thank you. God bless you guys. It is what it is. God bless you.